Wadi-inĩ ya Kĩrĩnyaga, aciari na arutwo marokire kũgĩra fomu iria kũmahotithia kũheo bursary cia kũmahoroheria mũrigo wa bithi ũrĩa maritũhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Thirikari no ngĩ ĩratũrorire tondũ wa mũrimũ tũrarĩ wa COVID. Ĩgatũteithĩrĩria tondũ gũtĩ mũndũ andũ aingĩ matirĩ na mbeca. Nĩ gũtũteithia tondũ ciana nĩ igũcoka thukuru na nĩ ikũhota gũthoma nĩ tondũ aciari mena thĩna wa mbeca. Aciari aya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ rĩa thirikari ya Kĩrĩnyaga makiuga atĩ bursary ici cioka ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona nĩ mathingithĩirio mĩtũrĩre yao nĩ mũrimũ wa COVID-19. Thirikari mbere ĩtũbarĩrĩrio wega maratũkorire ku atĩ ũtũcokie ciana cukuru na muoyo wa kuona aciari mangĩ maratigithirio mawĩra matĩwĩra mangĩ ta rĩu kende bũthĩre tani kũ wĩra ndirarutaga nginya wa French beans kulima kugura na kwendia ndege muoyo wega itirathiaga rigutwira turarutaga kuringana na COVID-19 bara tutwarire aciari tutina mbeca. Iguru ria bursary ici arutwo no mekugunĩka na mabuku makumateithĩrĩria gwĩthomera na marĩ mũciĩ na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wadi-inĩ ya Kĩrĩnyaga Patrick Mithamo, wadi ya Kĩrĩnyaga ĩgũkorwo ĩkĩguna arutwo makinya 2,000 gũkũ magĩthiĩ na mbere na gweterera itĩna rĩa kerĩ rĩa mbeca ici. Aciari nĩ marakorerirwo nĩ ũndũ ũyũ wa ciana gũcoka cukuru na mena mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa COVID ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Na rĩu nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa county government na MCA witũ tondũ aciari nĩ megũka na tũkũmĩyũrĩria bursary na tũna maciari acio mekwĩyũria bursary nĩ tũkũmahe bursary othe tondũ mbeca ciĩho na 3.8 million. Ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ wonanĩtie ngwatanĩro njega ya ũrutithania wa wĩra gatagatĩ ka MCA na governor wa kauntĩ ĩno kuona hau kabere kwanakorwo na njũkanĩrĩro nĩ ũndũ wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kĩmani.